Rĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere na gũthandana ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri, aikari a kaunti ya Mombatha no hathara maratara thutha wa indo cia ũndũ ũmwe na barabara gũthũkangio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũyũ. Nĩ kumana na hathara ĩno thirikari ya kaunti yũrĩtio gwĩka mĩtũkĩ gũthũrima na kuoya makinya ma naihenya kũhonokia mũingĩ kumana na hathara makĩria. Mũmbunge wa tene wa Nyali Awiti Bwalya nĩ oikĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wa ngari yake kũingĩra marima marĩa makoretwo mathikĩtwo nĩ maĩ, akiuga ũkui nĩ ũrĩkĩtie gũtharara na njĩra nene mwena ũyũ. Tuko na national government, Links Road inafaa iangaliwe 24/7 the national government. Nataka hiyo usikize vizuri sana. Pia county government ni lazima waangalie the environment ya drainage. Mũmbunge wa tene orĩtie thirikari gũthũrima bara cia beach, Ziwa la Ng'ombe, Baburi na Kisauni, o akĩũria thirikari ya Mombatha gwaka njĩra njega cia gũte kĩguũ kĩrĩa augĩte kĩongererekete kumana na wagi wa mĩbango mĩkinyanĩru. Tuko na poor planning and drainage. Tuna poor planning for construction, pavement, water flow. Yes. Hiyo ni national government. Kuna no coordination. Hakuna kiongozi yoyote ambaye wanalipwa na county government ambaye amewahi kuja hapa kuona kitu ambacho tunaongea. Mũingĩ mwena ũyũ naguo ndũtigĩtwo na thutha harĩ gũtetia thirikari, makiuga na thengia ya mwanangĩko ũyũ thirikari ndĩrĩ ĩramahe gũtũ, rĩu makĩhoya ũteithio wa naihenya matige gũtangĩka. Tunashindwa hata kufanya biashara hapa jamani. Pili, tuna watoto wetu wanashindwa kwenda shule, wakitoka shule hatuwezi ku afford pikipiki, pia ni riski, na wenyewe pia wakitembea na miguu wanaweza kuzama hapa kama ni watoto wadogo. Imagine watu kupita ni matatizo, naona na hata kuna mashule yako hapa karibu, wanafunzi wameshindwa kwenda shule kwa sababu barabara haipitiki. Nimekuja kuchukua mteja hapa Nyali, nimeona shida sana hii barabara. Nimefika mimi mwenyewe maji ni kama nataka kunipeleka hii barabara. Naomba sana serikali yetu tuangalie hii barabara hii hapa Nyali. Oho mũingĩ ũyũ ũraikara na wagagu wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, makĩhoya ũndũ ũyũ mũrĩkwo na ihenya matananyitwo nĩ mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.